Aino kare eta rucio kira ngihuriro thimu gya atiriri ucio ri ti murwaru ni gukoni arakonagia andu ogwo twabindirwo tucoke kuo gwake na after kugenda muno ntu akwa family ni ma ni gutuhenia atuhenirie tukimari we gicokia mbeca muthuri murehe mbeca nie platform ni yakwa na mangimenya ni mahenire ni nikakua murigo anyita akijira ehe nigicokio na kone niwe akiambia ndigocokia akijira ndacokia mbeca ri ekunjita conman ndaga gucokia ri o marijita ki conman ogwo ni kuria nguria mbeca akia no eko we ni ukwenda ri nie no ngugaire ona niwe atuma cieke ate acioneke ngugi ndari na thina mwingi muno hindi 2022 no urege ngugi mbeca nie ndiaregire mbeca wambere ti ndoka na idea nie no kumutithia ndamutaithia na ucokia mbeca tugikiga na mbeca ndu twari nao hau very innocently tondu nie ndinakonia andu nie niwe ahe mbeca ngaiga handu hacokere na njira nawe ngithie uge ati ndari konmanire gukiro ni warabangire nie gikinyita mbeca ngigura fridge ngugi na ufa na ngigura TV nene take kai ciari nyingi ati icio ciari kagina na tugikira na horo riku uhoro ucio ni njue ikone ndatha ici no thie ira ndu ni maheni ndio horo wa branding na kiati ni brand yakwa ikomeswo nayo ni ndio na gondu munene hindi iyo ithe ni arakarire ati ni atugaira mbeca ithuothe twara ndu agakuhia tano ogwo athire akiuga atia ikira-ini ni ndirabangite kakareo ya cancer nikio rumio ai ndarumirio mweri mugima ni ndathire kwa deputy president Kindiki na kwari I think it was in February 2025 idio Karen na andu ingĩ mahingĩrĩirio ja after event athirari toyari ta empowerment iri ni ndari recognizerwo ko ni muheshi kururia na muheshi songwa akija athie huro bisa na Kindiki gikihuro bisa akinya nitha akuinuka ri kiro 10 sai wa thaa 10 ogwo kira kugira MP na mabishop na the deputy president na wasogoni no waigire wasogoni MC eni agwetire u na wasogoni uthie wone munene ngani ngenda tweka billionaire nie ngigucia andari na tukingira bado ndagutigaga tuonaga MCA kinywera sai wao janie de ha he munene ginya MC agikuyuri no ni manyire kama kiro kama daina muno marige ukinyira guku atia riu tweko guku no kurehire kama hene ngai riu ende akunywa sai ri MC aria mamuragia ciuria ri mare swimo-ini hau nja makenywa sai ho mwina munene ni ithu twina munene na ma MP na mabisofu munene akenio nima watu isema naitwa nani kimera wasogoni agatheka akiga wasogoni kana igore igaga makale ohetagia aigaga Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitwo ni thini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku mathiite na mbere uko makigacira ni gicongo wa Karanja MC mubui wa mbere ya mariguro ta mukire mweko imekumigie muko wa Golden Palm ni kundu kwega muno niruka wone maundu mara mothe tukwiraga uku ni kuhuruka ni kundu guthaka one day one time uko tucerera wone maundu mara tugutaragiria tukuragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura uku kwina ndogi moka ukena guku kiu nikio gitumaga tututhe muri family the only family with the positive vibes karibu sana thank you very much asante sana mothe ndatugana mwanake we haha yes mwathani arogocwo tumukuye Yesu Kristo tumukuye hingo ciothe unene wa Yesu uroka na njira ya maitu maria tucoka tukuiga ati saitani ahotwo ni akue
no yakahotwo akua we ni ona tari ora ndo bari bwairu ni ri ni ni thikagiriria andu othe na thikagiriria andu othe ukigatiriri isaitani angihonoka angihonoka tungiagana riu tutegwitigira no riu ri ni maundu mariku tungika tutari tweka kwe jiki nae ngugi tutakire turambia amwaitu no ni weri we thutha uyu ni ndiria ni tukite ni gucana njirwa waya na mandarina erega kwihoro akanjira atiriri mundu nderoraga uria tinda ndena DJ utuko muthenya thigitha rori guko kwa mundu thigitha mandarina maundu mekuo na tutingitua matire kuo maundu mekuo ura bitekete ni atiriri wika tutingitua maundu tutikwenda gwitua ona mariko migate andu ara metua ni athingu no mature ngai ni wa maheni no horo wa manduri thiini witu horo ne mani horo matondu ari ona icoke ntondu wa mburi ira yorite ni atigite 99 agire mwene yekite ati yorite kogu andu ara honoku biu na aria huri matirabatara ngai ni tondu wa riu ri moyo ni ahonoku ni wake ngai magibatara ngugi wenda guthekera ni tondu ira ngugi ndona aikara ndona ni wamenya niguo ngwenda gwika othekera ndukata ya mwathani na ni ana ta Musa ndirarekereria mugambo muthende maina wa OTC ndiramuhe ndumiri guku ndumiri kwara atia thutha-ini iguru no rikiki githurano rora kiara atia miri ni ekuingira waheze miri waheze ni akaingira gwake mucie ndangithurwo we ndangithurwo miri aremwo ni heze na menye heze ni mukunda maundu maingi ndera maundu maingi muthuri cio ni muthuri bohore akiremwo ni heze ni siasa ekuhota haja cia Nairobi haria cia Nairobi ndamuririe wira wa mutumia wa Nairobi atiri gutuika mutumia wa Nairobi igwe ndario twoi no mwemire oi ndayo ndo werore gwiciria ndirone yule ndangeragia bro tondu wa Kalenjin akoragwe nayo na Kalenjin ni njega muno niyo turabatara ko ingongeta geria kila kitu yo kirio nakorwo kiroka opinion yeko kire ko difana na ari angire na ni wega ku respect ri taru thaici ri andu re meroragira muri family all the two one term ni kuri na two term exactly ni kuri na they are not interested in politics na kwina andu angi matire interested so ni kitu respect woni wa andu othe odo mundu na kura na muti wa keri to tuweke atia ndi wakwa ngae mandarina ndararugama mandarina ni ucio akire hega hau urarugama ni ngathie to suburu matwiriri niguo tukume gose tukuyo matwiriri Ngai na wega na ngai ni muyo mandarina ri yarugama MCA ni ndamuri agwa kaine ngatheka ni ndingekira Ndia kwera kirugaruga ni ga certificate ga atiri athurwa ngachia anga wake aba na utikende waraheo no ona tiga uguo iyo step 1 na step ingi uwanja cie mbere tondatete nginya kiria rio kikuko kiria ri tige ko consensus Kiambu county ri ndari gucaguritwo riu ona atwagithirie toro muno Friday tukihoya na tukimukungwira Friday tukirire tene kiroko ati tuhoere nigetha ingire kiria ati youth representative na madageno na youth ono karigwo ni ungumene kurekwo hau ndogo cia anaigirire nyima na bwire cio wa youth ucio tu wa youth then yaroga me imenere ndio ke ukugwito buraga ati youth manera atakire mo youth leo ke ukoretwo kumuthura guku gwitu buraga niguo kwira andu o mundu othe areciera ko kurugama buraga wimenere puhi asa oya mutia mucokia riu ndiga atiriri ndiga ndaracoka ndiga atiri o mundu othe areciera ka guku to riu ungiona uyu koguo ri no ko ndarakenia andu
gutiagaga uguo riu nake tondu akirira macambiki make ri yake itirario muno ahota gutwetera nguni ke twihore tutige na ndeto icio tutige na cia siasa tikoywa murataguo riu njuri atiriri ni murata wakwa riu njuri atiriri wa weru ri tambo tugeithie hari uguo no andu matikoyo by the way twe musene nginya tuyono ni kuithia andu Guy, undu wikite ni atiriri ndarikire kumenya atiriri ndungi host mundu rita rimwe maita meri utari fan wake nema niguo mundu arutaga interest kabisa no ni the host by the way ndungi host no ta wendo bado ndungi host mundu aguthana ni uguo uka lose interest withoga one night stand yale utuko yale itheru ni kweria twageragia tuone kaya undu ngiuka ni wageitheka mwiroreri tago dada Sara riu njuri atiriri dada Sara ri ina no circumstances tuyuri atiriri andu mato riu wewe wa twari horo wigi wa weru aciarirwo ku Njiarirwo Gatundu North kwa MP kururia no MP wako na ntwanine mwaka kuma negero milioni by the way ni tuire wiki yake ari hatiari nguri arumenia maundu maingi tari mundu no agwiko insight mene kururia ona mangenjuraga undu gutwikira darasa ri uramumena wake titoni arumana online we gutwikire kirathimo nginya chopa ni nguite ngugi ni undu wake ni njucio nagira iguru go ndoigira chopa to be sincere ni oro wama ungicoka mena mundu to ndujurie MP witu ni uriku wakuria karari no etagwo ya timu wiri nikira gukana etagwo etagwo atia agakahangara kehai kufaire mwako itoguthura kufairi tariri kwa nini kiria nikimende ino riu mbunge wakwa riu ule tutindaga nake ndi yo and he's a good man nake ni naibanga wira ni agwitore ni ngimumena ngiro ni andu undu ukuhe nginya ng'ombe but ni wakinyi no wahirwo thigu kune ndi nyoro aiko nduhetwo uge njuge he ndaheirwo no titeria mwakiheirwo nikio naigua ndinekira uritu kai ndue twaheirwo eriku ngugiba we mwakira mbeca nyingi muno ni ndi wa namba 2 kai wahetwo namba cigana wewe amokome ni mokome ri maita 10 ngugi ya tuhegesa we pi wajuri akweta kindu ketuge thigu kuria heanaga na ni akwete ng'ombe ya iria ciari aitu thiguku ku akimagurira thiguku na no wega riu ona ndi ona gutuhe mbeca ri kira ntamari na maundu maingi muno ogwo twahurirwo ni secretary kwanja utuku biu ya mweri 24 tuku tukima wega ikiai ona ko ni mukuriganirwo ri ndukama maundu matithiraga na tukiheo thiguku ndaheirwo guoko amoko meri ni mega ongerera nuthu ahirwo moko meri na gwaka muse kumwe ni kamuse ndakora ciaraitha ciaraigire ahirwo riu ri waweru ko jibucere to murigana ithe turi ingi we wakwa murigana nguge turi ingi bio riu wewe wakaigana nie ndi wa kenda we wa kenda mutumia ucio ni aceri taxi na kenda mutumia me muthuri omwe ngai amuturie mutumia ucio tore muno mami mutumia ucio no wagoro bio ndioni akinda rwimbo rwaku rugarite na ndathirite hinya na mandarina endaigire angiruga ko mandarina ndangiruga mami ona ihenya utangi mucinde ihenya ri atua kumuhura aibuthurukanaga nawe kwe ndi ajitete na kuguru gwitara kuguru atia ngometia thi uguo riu kuguru kumwe kwenda nigetha ndukore ukungi kwi haha no kurira ciana icio nyingi ni kwendaga uguo no nginya ukorwo wi muguruki ni biu nigo guikarira mami agituhora akarigwo ndi wa guku kweli no na hari mwacerita mako na depression njuru muno ni gutiganirio ni athuri na ki riu ri thuru cia thirio wira ari uko tafuta mweri kana iri
Nona. So maundu mothe aciana rĩ nĩ we na moko. No anyita. Irio na kĩ go control ciana nĩ mũrutire wĩra nĩ mwĩkire atĩa. Mundu ũcio no agurukire. Ũngĩkĩgũrũka. Depression. Njũru mũno. Ndikumuria kiuki gĩa gatatũ gira. We. Ndakũgeithia. Nĩnguona ta yorokĩra. Ndiko zambia ciari. No, it is immoral. It is. Imagine ona tũngia biku. Rĩu no tũcukire mũtumia ũngĩ no ti mami. Aikwani ũngĩ nĩingĩatemberia. Rĩu warĩkia ciana icio nĩ gũthoma. Nĩ twathomirwo wega o ta ciana iria ingĩ. Na amwe nĩ marĩkirie angĩ matiarĩkirie. We nĩ warĩkirie class 8? Nĩ biũ na ngĩhetũka. Ũkuona max igana rĩa kĩ? Ataigana. Nĩ ũkũringa igana? Na ngiuna rĩa 50? Merĩ ma 63. Ndaira tu 63. Wadaire nĩ warĩ igana rĩa 30. Ndakinyĩtie. Aya na 94. Gĩtiarĩ kĩũgĩ ona kĩona guo nĩwona thukuru gĩtihana gũkorwo gĩ kĩũgĩ. Ndũngĩheo mwĩrĩ no yo ũgĩ. Nĩwe wauga. Te hakiri ciĩ hau. Rĩu ndũgũthi secondary? Nĩ ndathire secondary. Na ngĩgĩthoma o wega na ngĩrĩkia. Although secondary rĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno na arimũ. Nĩkĩ mũroranie na arimũ? Rĩngĩ ũtekũ understand atĩrĩrĩ nĩ indondoiraga. Na by then they are very worse. Kaĩ gũtondoria ũngĩandĩka no tondoire ũkĩandĩka? Ndũthekera watho wakwa. Rĩu ũingĩrĩre nĩ marigwo atĩrĩrĩ nĩkĩo akiraga ũguo. Ndwarĩ mwaria. Kĩrathi nĩ kũite kwaria no mũcene-inĩ ndĩ wakuo piũ. Marigwo atĩrĩrĩ ũyũ akorwo nĩ harani-inĩ ekuo akorwo nĩ games ekuo. No gũcuka mũgĩcuka nĩ ũratondoira. Wega biũ na ciarĩ cama mũno. No gũtondoira? Kaĩ nĩ wega biũ. Na andũ magakena mũno. Hau niho ndamenya no ndĩke comedian. Ndathekera nginya ngathekia arimũ thukuru. Magĩgũthikĩrĩria ũkĩhana ndeto? Ĩni. Hĩndĩ ĩyo kanua ke nĩ ũhagire. Rĩu warĩkia secondary nĩ ũgũthiĩ thukuru? Ndathire college. Ngĩthoma college no ndiarĩkirie. Ndambia act ngiuga tikio thurwarĩ. Ngĩaka mithi ngĩoha njohero ngĩambia. Before kinyĩte hau rĩ nĩ nyonete rĩrĩ you know your background tondũ rĩngĩ andũ matakwĩ there are things that you do not know about this young boy. Ngĩgũthĩre njĩte boy about your spirituality is on another level. Oh yes. No akũrutire ũhoro wĩgiĩ gwĩtigĩra Ngai? Nĩ mami na baba. Niĩ nderetwo nĩ reverend. Baba ni reverend? Wĩciana iria cia kũrĩa matumbĩ na ngũkũ festival? Maimaku. Na maothaga igwa hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mbeca. Makoraga mũrarũa na igwa nĩ kũna. Ũguo gũtiarĩ mbeca. Ndiomenya nĩ mahunjagia mũno biũ wega biũ. Na hĩndĩ nĩ hĩndĩ akĩhunjio gĩathimagwo na kilomita. Gĩathimagwo na kilometers ona gwĩtia mbeca. Thikũ ici andũ makĩanga agauta mbeca igongona rĩhana atĩa ĩkona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ ta mau. Nĩwona. Alafu nĩ wa disciple. Ũguo rĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ atĩ disciple gũtiarĩ maũndũ mĩnyonyo. Gũtiarĩ mĩnyonyo ĩrĩa ĩkuo thikũ ici. Rĩu kũu nĩ kũmatha Ngai. Ũkamatha Ngai tu ũguo agĩtũruta gwĩtigĩra Ngai kũhoya. Niĩ ngũgĩnginya kũhagi o mũirĩtu yarĩ thĩna. Ndũngĩahagire? Ndonaga ngĩhia by the way. Biũ. Nĩ ũthingu na ũtheru. Nĩ ũthingu na ũtheru. Tũhoro wa ũthingu na ũtheru ũkĩnjemania na mandarĩ na makĩndĩ. Ũtũrĩte wĩ mwana mwega. Mwega biũ. Nginya thaa ici ngũgĩndio ndona mwe njũĩ ũguo. Nginya thaa ici. No kũhiũhire wĩceke? Bado. Ni bachini mangĩcekanga. Kaya tu gole gĩceka ndireceka atengera. Ora kuga goko kwanogo. Ngai atũira moko merĩ by the way. Nĩgetha mũtikara ningĩkere njĩra-inĩ. Rĩu ngĩcenjania guoko rĩ kũu nĩ kuwa gũ-cheat. Nĩ wa cheat. Ona hena mũndũ akiuga atĩrĩrĩ bora usibadilishe mkono hiyo ni maraya. Tashuka hata
Riu mani moe ngugi. Aya. Riu ni wira wakwa ndu wakungoro riu ndehagirwo riu njuri atiriri you know I have seen you with the background nditu muno ya gwitigira Ngai wiga yumire kuri aciari kuri aciari na guthikanitha muno nie ndi na miaka mugwanja guo ri ndahuraga ndarama againithia kanitha yothe ogwo nie na Sunday school kiria Bible verse nake ogwo ikura de kana gekite atia kahonoku na Bible gitatiriri kiria onie mwana njira njega ona anene hakana akureri takaima njira-ini icio ona ngiura ri ekura gicokaga riu njuri atiriri riu ri wamenyirete wina kio ki acting is it ni kwetukira kwaria thukuru kana niki isiragia okirogwo ndendete acting muno by the way riu afu mucio guo ri ungiagire undu itura-ini ri riu ondo no ndu cio ri ngokonge ukirongera aria ke mataimaho riu ngimera guo ri ndiramerwo ndirakwira uguo ndatagia ngaeka ona angimenya atiri ayaga no thake although ndendete nginya acting muno fiu so ndendete muno ku act odie kana atuika comedian ndoi kiroga tuika acting ya TV wenda TV riko no radio yagiukite akiro kira yariaga ni wendu aciragia hora Citizen kana K24 kana ri ndute kugithungu kiu giothe ngugi we were specific nie ne ndoi ni gikuyu ngakongea riu then no murahoya hindi iyo kwanyu riu ndikiumire mucie hindi iyo uka college riu kuithe ndokio na 1 2 3 guo 1 2 3 niki maundu maingi utoi ati ni guthiagwo party nie gwitu ndakwira nginya ngiatukirirwo thaa imwe guo ri ni gucerwo muno ukinuka thaa imwe ngoguo ni ona ikaria ri bado yatikire long kumenyera ati no ucererwo ati no uthie party ati no wike atia no wihingire handu na muhiki wega biu na guti mundu rakuria na guti mundu gukuria maundu mau mothe wamenyera wi college ana akiruba yori ataga ndo switi makahinduka riu guthaga itakinyete ho na ngarigia wenda gukonfirm riu ri njuri atiri you know riu ri hindi yo wi college ni urathomera no uract kana utigite hindi ona diabetes in fact abirie 2019 uthiete attachment na ngarikia na ngamenya ndagwa kigerio riu hau kire ndio ri before tusokete thukuru 2019 2019 ndio nini jikarite industry miaka kenda ati kenda ndagukire 2010 ndogekenete muno industry no ngugi kenda ni ogioka kuingira okire 2010 ogwo ni mwaka wa riu ni wa 16 ri we mukurungu ngai ndaka biri 2019 fio 2019 gwa biri kwa ni gwa biri kwa ogwo ikirema ni struggle sana by the way na acting no urahoya hindi iyo wega fio ni undu njikite ri ndire atiga kuyoka Ngai no ona kira ndina kio thaici ona ko ni ciringigana njui ndutite kwa Ngai na ni Ngai uhete ogwo cio undu itariganagirwo ati kirwethe ndina kio everything I have undu wothe njui gwika kana njikite atia ni Ngai toto ndungi muno fiu ni matondoiraga no matire confidence ta kirota yakwa ndu kuona ratondoiro ka ukiroga simairo he mundu ngirerete muno by the way so stamina igoragwo na ma stages bado riu njuri atiri riu ri ni he undu ena concept ya andu matwira ni ndimi uhoro ikwigie uhoro wigie prayer and fasting wambiririe kuhoya na kwihinga ri ni ndambire kiroko handa hoyaga tene no kwihinga ni mathina matumire ndihingage ndambire kwihinga ria mbere in 2022 kiro jagiete irio ngaraga atirire ndirakire ari ndukire kehoyo rimwe so I fasted out of circumstances ira ndari nayo no kimededicate kyo ndoka kuhoya kiuga ni ke nguhoya no na athaisi uguo tuko ndathiaga maguru uguo handu ari muno ngihoyaga fiu hindi yo
na kireko ndahoyaga itari ri ni tha ici inacio ni gwite kuhoya ni maundu mari kweragira Ngai hindi iyo kumwirira akuhe favor aike ati kumira kira he favor ahe mbeca nona odo thina utari favor uri mundu by the way nona utari na favor na grace ya Ngai na Ngai atari nawe ono ngigeria ati agoge ndungihota gwika ogo ndahoya muno Ngai agatuma tuo hindi imwe ariganirwo ni thina ora wothe ngereire muturire-ini yes na Ngai ni egwika oguo ni agikire eko to ndekira nginya nage ndikugi na ti kwaga mbeca tini fashion niwe utinitie ni ukago hana oguo njindekira to cio ni gukura yara kiraki na mutumia tiri na mutumia na ngera wana to uyu ndangenda wana angiuga ni roba na riu kwanja riu njuri atiriri ngwataniro yaku na mwathani yoka kuruma wega ri yoka kuruma wega 2022 ndani kuria mbere TikTok ni atia gwathiete ndiegata skandale muno TikTok ati ndakonia ndo mbeca na ndia makonete gwathiete atia mie ni mundu guka kaiga ati arenda uteithia ati na cancer ya magego na no ikanie TikTok nona so ndo makija atiriri to wina following ire na influence ire na ni waragia andu na makuigua ri ndusangithiria mwanake uyu atagwo Nguru nie thamiri yakwa ni yaregete abere fiu no odera ngogera atiri ni mara deserve gwika atia gusangirwo tondu na platform nie na tugithie tugisangiri 144 nona na kihesi ya maguta na sapa tondu akiri ona kindu ndakiri ona kindu so aino kare eta rucio kira ngihuriro thimu gya atiriri ucio ri ti muno ari ni gukoni rakonagia andu ogwo twabidiro tucoke kuo gwake na after kugenda muno ntu akwa family ni ma ni gutuhenia atuhenirie tukimari we gicokia mbeca muthuri murehe mbeca nie platform ni yakwa na mangimenya ni mahenigire ni nikakua murigo ananyita akijira ehe nigicokio na kone niwe akiambia ndigucokia akijira ndacokia mbeca ri ekujita conman ndaga gucokia ri omari juta ki conman ogwo ni kuria nguria mbeca akia no eko we ni ukwenda ri nie no ngugaire ona niwe atuma cieke ate acioneke ngugi ndari na thina mwingi muno hindi 2022 no urege ngugi mbeca nie ndiaregire mbeca wambere ti ndoka na idea nie no kumutithia ndamutaithia na ucokia mbeca tugikiga na mbeca ndu twari nao hau very innocently tondu nie inakonia andu nie niwe ahe mbeca ngaiga handu hacokere na njira ona we ngithie uge ati ndari konmanire gukiro ni warabangire nie gikinyita mbeca ngigura fridge ngugi na ufa na ngigura TV nene taki kai ciari nyingi ati icio ciari kagina na tugikira na horo riku uhoro ucio ni njue konene ndatha ici no thie ira andu ni maheni ndio horo wa branding na kiati ni brand yakwa ikumeswo nayo ni ndio na gondu munene hindi iyo oyo itheni arakarire ati ni atugaira mbeca ithuothe twara andu agakuhia tano ogwo athire akiuga atia ikira-ini nie ndirabangite kakareo ya cancer nikio rumio ai ndarumirio mweri mugima alafu abetie na kuheana gacai TikTok nona gatheba na githaiga nao othe moka thutha wako ndaheana gacai nginya wa baruya wakie guothe andu moka ngirinya we ni 2022 ono ngiurio mundu thaici dada Sara no nimekwira ile wanchai ndaheana gacai muhuria wa mucarisa afio ndama pali ndaka ugoro akuga we uga we na mahitia we nduri ona wacukura ngiheanite cukura Nairobi na ni akenda kuyuraga kwanja waciana kuheana ni ndiari itheru ni ndera we riu ni wona ndahe ni heana gacai ogwo andu ni moi ni heana gacai na tonda henete gacai wa andu ingire ni metirire wakwo kaimira na guo kiumira ndaguthirwo ngikunja ngugi mweri mugima ni maragiriria kiroko mokira na dasara raji hwaini for a whole week na watigira kuheanira hau nie nani ndahonokera hau riu handu hathie njohi-ini ri ndathire Ngai-ini ona ina tecio ciothe tondu ni atiriri riu haha ri o Ngai uima
ona ngĩtarĩria alafu mũtensu rĩ na ndĩmũrakaru rĩ nĩ ndondoiraga biũ rĩu nĩ korwo wĩ extreme rĩu athiaga ĩtetera ũkaigua nĩ ndaremwo biũ nĩ kumũkania ciugo kĩrũ kira ciramba ngai hĩndĩ ĩyo nĩ manu mangire biũ by the way no ndathire mbere ya Ngai oguo hau nĩho ndũgũ yakwa na Ngai yarũmĩire biũ koguo nĩwona ũndũ ũcio nĩ wagũteithirie tondũ nĩ watũmire ũkuhĩrĩrie Ngai ũndũ ndagarũrũkĩte mũno warĩ mũcai nĩ andũ nĩ maragũtũmĩra mbeca nĩ wanyitana arata nĩ makuonia pati na kĩ oguo hĩndĩ ĩyo rĩ ndorĩte njĩra-inĩ cia Ngai mũno ũguo kona ũrathiĩ handũ pati ũguo ũgakunda hau ũgeka atĩa no ndanĩkwo rĩ ndathire he Ngai ngĩmwĩra wahotanĩra mbara ĩno mwathani nĩ ngacoka gũkwĩra nĩ wega na tũtikaimanwo hau nĩho rwĩmbo rwakwa ruokire rwa mũrũi wa mbara rĩu ndĩgwĩtaga mũrũi wa mbara rĩu na we ũtagĩte ũndũ iraga ũkĩina nĩ maũndũ ma Ngai tondũ ndĩna wĩira wa ũrĩa ũrũaga thũcia muoyo wakwa irabangĩte kũnina ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia ũkĩina ngĩina tondũ nĩwona hanjuga thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia rwĩmbo rũmire mbara-inĩ ĩyo nĩwona ngĩra nĩ wega mwathani to we ndũcenjagia andũ nĩ macenjetie kwanja ndacambĩtio mburu nĩ mũirĩtu wĩho warĩ mũrata wakwa ũrĩa ndĩkonimanie rĩu kuma hĩndĩ na ningĩ mũtu ona ũngĩũka kũrĩra inbox yakwa ndingĩũcangithĩria ũguo no mũndũ ateithio nĩ ũndũ wao ũgĩtigana ũhoro ũcio kĩrĩa kũnyamba na kũnina kĩheo gĩaku nĩ ndathirĩte mũno by the way biũ hĩndĩ ĩyo 23 Ngai akĩhe chance ĩngĩ akĩnjũkĩria rĩngĩ rĩu ingĩkiuma kwa Ngai thiĩ rĩu chances rĩu no wambie gũcaina na content yaku yes ngĩambia ndatigĩte nginya online ngĩcokeria in 2023 nĩwona na kuma ngĩthiĩ ũguo ngĩmenya o mũndũ nĩ ehingaga nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũhoyaga rĩu ndĩhingaga ona last week ndarĩ Heaven's Gate ndatiragwo kĩrĩa ta Bishop Ngugi Heaven's Gate nĩ marakũmenya ni biũ kuma Wasuguni tondũ rĩega na rĩmwe rĩrĩa yariraga mũndũ na rĩa tua gũkũnyarira ũrigagwo nĩ anakũ Tony yari kenyaria hĩndĩ ya nyambere na ndiarĩ na ũru na we waigaga na andũ maroiga ndauga andũ makĩnumia ndiana andũ mũnene thikũ ici ni rĩu no Ngai nĩakwĩre coka showbiz cia kũhota kũrana na challenges cioka ni biũ nĩwona ara ya 2022 nĩyo njĩra ya Ngai ĩno nĩ woya atĩ nĩ nganeneha ngorwo nĩ mbara oguo ingĩrigwo nĩ mbara cia online rĩ ndirikanaga 2022 aiko Ngai nĩ andutire ho akĩhonokia rĩ ĩno nĩwe kũnema na ya 22 nĩ yarĩ ndũrũ mũno niĩ ndiĩ ndahũrirwo na inta hĩndĩ ĩyo rĩu no ngĩoka ugeta niĩ ndimakaga Ngugi thaa ici Ngai nĩ aheire hinya rĩu akũmĩrĩria mbara uyo tigagĩra mũndũ Ngai nĩ ũgwĩka atĩa Ngugi ũtarĩ kĩmũhũra na ingĩona marĩhirwo makũrumie ũkũmeka atĩa ĩtiũkire na me wĩra andũ makĩrĩ wĩra ĩni mwĩra Ngugi tondũ nĩ tũkĩte blogger kwanja nĩ postire mũtumia kũnyitĩte mũtĩ rĩu orekia kana ngwĩtanĩre sifu amoria amũrũme guo nĩ kũnogetie inuka na kumeta maĩ mahiũ nĩ ũkũrekia kana ngwĩtanĩre kĩhĩndĩ ndikũmũthekera tondũ yanjikagĩria clip icio ndĩmũposte na nĩkĩo tana posti ndĩpostire nĩ ingatwa kĩrwa hata nĩngwĩposte na postire cio mũingata nĩũtwendia andũ thirikari ya Murang'a nĩrega kũruta mawatho ĩkoiga mũndũ kunda ndakanyite mũtĩ atambĩte korwo na medical ahetwo marũa nĩ thirikari nĩgetha akorwo aroretwo na njĩra njega ona he mũtumia mawathekirie niĩ piũ atĩ atũte mwana thibitarĩ atĩ mwana akora akaiga anyite mũtĩ akirwo nĩ Paxson atĩrĩrĩ andũ ha gwetha mwana wanyita mũtĩ nĩkĩ mũtumia ethega kĩa mũngĩamenyera kũ mũtumia akagĩtheka thutha wa ndagĩka ithano rĩ akiuga anga nĩ haritũ akĩinũka niĩ mũtumia ũcio athekire mũtumia manjamĩte na njĩra nene mũno kwanja na nĩtũkwenda kwĩra Turufena congratulations na recognize nĩ Guinness Book niĩ gwakinya ũguo rĩ
ndambire guthie kirima gitagwo kirima Tent of Prayer tondu ndiko ngimenya atiriri ndi ciothe athingithio muthingi fulani ri ni gukoragwo na ngoma ciukagira ogwo ndaringithia uthingi agwitu wa riri ati ni kwagia na mwana witu umwe wanyita 1 million ati mucie gwitu ni guguka ateti ni ona ndoi ni kaundu kanini to ranjirete atiriri MP wira kira mamu anyure ndakaruge ete atake teri kana atatu na ni nego kana na atatu ogwo nawe ete atatu ngomwira ruge ngima ya nyeni nake na avocado ndageke ruga inene to ru na ndoi ni kaundu kanini no ngira atiriri ogwitu ni otire gwako hamate agikino ogwo ri ni nego ko Ibrahim akikandiko na gita kira andu akuruga msafiri kira ya etagwo ya makombe ogwo kiroko iki gya guthie kiria ri gya Friday ri ngiamba guthie kirima ngihoya muno ngihoya muthenya uko we mwega na gutikage undu muru kumira nona plus tonto ndaigwa epeto ni maroka ri ni ndiari rinde in fact tuona kabe kaundu kanini muno nginya gwitu ona my brother mwe ona matayo kira sister mwe to mona we you heo tu tondu ndi busy ti kaundu kanene no ngithi kihoya ngicoka ngigera ukero itu kanitha-ini o kamuto-ini ngithie tukihoya na bishop witu na ni ngithi gicagi tondu ndamenyaga atiriri gwitu ri utire gwa kuhema ya kiria ya agikena ogwo na gutire ati kogwo gwitu mucie ogwo ri ni ndi wati menya ati iguthi ati thingithie muthingi uyo koretwo kuo wa gutuha tukiria tigathie to the next level ogwo ni ndambiite gukiria maundu mothe manario gwitu ati mutigatonga mutigeka atia mutigatherema mutigeka atia na kuhora no andu ingi ni magire wiru na gukania migambo yothe kurugama opposite na uria Ngai endete ogwo ngithi ngihoya ngithi kanitha na ngeinuka ndakwira ngugi ni ndakorire gwitu kwina andu aingi ngirigo kai ndiruga ma MP kaideu kwani mini nani ni ndathie ni ngibangania ogwo agigicoka haria tuhithite nigetha mwecoke riu twi hau ri tukiona ni maingira live na thimu ya Karangu niki njogo na rinenehere online njogo na kinene online ni ona no igwa na ndiko kana ni undu gutherema ati utrendi ni ari ginya tuko na Nairobi Gossip Club na kwa Google wa Karanja na kwa Google ambao ataki mwarira na ni mahindi yo ma guy eno deo ni ginya news ni na inoro sade Google ari habari ni Google ginya madisi ni mokete manjika go he madena kanjira he omothe ni oraria guy ni ngiona me live ona ndo ni maigihite ogwa sabido mekuo ngari singanga KJ kururia Adama he ni ngimakage ikarima igwanete agithie ngicenjia ogwo atu hebista kwa kona na garia Sandro fetagwo Monica ogwo niho ndahambire iguru ndina costume thie ngithagia andu ria nyonaga andu magikatia magika ogwo agimathagana tugicemania no ru ugicokania riu nao yakwe tongoretie maroka makihuraga honi nie ngugi ndona ngari ria cie thutha wakwa ri ndona nini kamundu gatoneka kaigathie handu ri niko karehe andu yothe ri na igongone ni ogwo ri madaririe magethira mutwe ndaririre ni ndi imagine gatiriri yani Ngai no uteithie mundu uguo okoma ndine kionekaga yuhiri na no rimuri niyo athondeka inginyie hau ingiakuria the entire time ni ndana ikindirio diari ndora hau Ngai mahau gathia hau ni kuri atire kai muthe kukama na milioni ina na ararire mucie tutikayo ukurarako Nairobi mwinao ciare muhuko twarie na Mandarina ndacikomeire muhuko uyu milioni uguo matathi meru kweru hafi ugugi na mbeca to ni rugari itia kuheire ndio na waririkana ngu excitement is too much na kuona ithe Ngai ni woe na rwimbo ni twatire ni wako igithe Ngai wakwa ni waiguire ngikaya
ndiarĩ andũ ega ndarĩ mũingĩrĩrie matu-inĩ ndatũire maru-inĩ ti matu-inĩ matu-inĩ wathiĩte rĩ ndũkĩire maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioi wakirĩte ũnyo. That is what God does. Ũguo nĩguo Ngai ekaga Ngũgĩ, atĩ nĩ gwitũ andũ moka kwaihũra ũguo Ngũgĩ ite ciathira mũbutĩti witũ wothe waihũrĩte andũ nginya thara acibũ wĩ hau ũgĩkinyangwo tabidi ndĩmeane sorry rũciũ gũkĩihũra ũguo Ngũgĩ. Aini nĩ mokire nginya kũni support atũthaka no makĩni support no nĩ andũ nĩ marakarire mũno tondũ Ngai nĩahingũrĩra mũrango aga kũhingũrĩra angĩ tũthakaga nao. Rĩu akoraga twĩ live na ni angepewa huyo mwingine no tio Ngai erĩire na nĩkarikana atĩrĩrĩ Ngai aiga nĩwe rĩ gũtirĩ ũgarũraga ihinda rĩa nakinya nĩwe ti Hagari ũraheo mwana nĩ Sara ona Hagari no mwana wa kĩranĩro wĩ rĩa mũgairi kĩrarĩ rĩakinya rekeo mwana example ĩngĩ nĩ andũ igana kĩra Bible-inĩ rĩ anahonokia thamaki na matiĩkũndũ Mordekai akinyĩrĩrwo rĩ Ngai akaithia kĩrĩa mũthamaki ũcio tondũ nĩ wa Mordekai ũguo naya nĩo Ngai agithĩtie tondũ nĩgetha makanyitĩrĩra. Reke ngwĩre Ngũgĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩturendi Friday ĩyo Saturday nĩ niĩ Ngai nĩ ona ndiĩ ndaturendi na njĩra njega ta ĩyo ngĩgĩturendi ũrĩa hau rĩ amua mpia kiuga atĩrĩrĩ twamathamaga na mami rĩ ona twamenyeire hau atĩ nĩ mowaine event-inĩ ĩyo akiuga atĩrĩrĩ mamu wa kũrũria nĩ ngũhe mũtumia ũcio ng'ombe. Ũguo ng'ombe nĩ mamu waheanire akĩhe mami witũ na tũgĩthiĩ tũkĩmĩgĩra na ng'ombe yũka gwitũ na nĩ kweri na no kweri ng'ombe nene mũno no ũguo tũkamaga. Ngai aiga nĩ auga ndakwĩra Ngũgĩ niĩ ndiĩ ndona ũguo nĩwona aici ũngĩ atĩ Ngai ndatũmanaga ngĩiguo kĩhĩtĩria nona kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũĩ kana nĩ nganyita mirioni 1 nĩ ndarĩ na bank account na ciarĩ dormant o ũguo yatuĩkire kĩrĩa active kinyagia ũmũthĩ ũyũ ndiaga mirioni ũguo ona twathiĩ ũguo na Ngai aheka mirioni kangĩ ũguo gĩtuĩka millionaire. God is so faithful. He is very faithful. Ndakwĩra rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ na Ngai kĩrĩa gũtũmĩra kĩrĩa Destiny Helper rĩ nĩ amũthumbũraga mũno nginya akahingia ũrĩa okire gwĩka no ndũngĩbani wa Destiny Helper ihinda rĩake rĩa kũhera rĩakinya ona wĩke atĩa nĩ gũthiathiaga. So rĩu nĩndĩ kuongerera rĩa Destiny Helper kuo thaa ici to ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ here rĩ ndigakena nguo tongea nĩ chopa Ngũgĩ thutha ũyũ no ndũ wa mũthuri ũyũ Mariga wa Suguni ndĩ harĩ igũrũ ndona andũ mahana tũthigiriri Ngũgĩ nginya Mandarĩra ndonaga hana kĩmbu kanyamũ kanini ĩni no kĩmbu nĩ kĩambaga na rũgongo kĩra karĩ kĩmbu kandi Ngũgĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ngai ndarĩ andiga gwitũ gũkĩgĩa ngumo Ngũgĩ rĩu haitũ hetagwo kwa dada Sara rĩu ona inũka gwitũ ũkahana tarĩ campaign andũ nĩ moka kũngeithia na kuma hĩndĩ ya mirioni ĩyo rĩ brand yakwa ĩkĩneneha so andũ aingĩ nĩ matrustire brand yakwa kũwaka nayo nĩkĩo rĩu kĩro ndiagaga tũmirioni ũguo tũraingĩra ũguo rĩmwe. God has been so faithful. He has been so faithful. Nona na ndiariga nĩ gũcokia ngatho ndaheo this 1 million gwĩ Friday Saturday ngĩoya timu yakwa tũgĩthiĩ nao ũkĩro witũ kanitha kwa Bishop kĩratha kao kamũtĩ-inĩ ndio ina ngoima na matunda na ndũĩ iheo njũkĩte gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe anjĩkĩire mau Ngũgĩ na ũndũ ũngĩ andũ matoĩ igongona rĩa ngatho nĩkenagia Ngai mũno nona na tithe niĩ andũ megaga ndũkanĩte tithe na kĩ no magwĩta andutire ũrutage tithe hĩndĩ ciothe andũ nĩ moĩ nĩ ũthite kinya kwa deputy president thutha ũcio mekwa kũhũra no ndathiĩte rĩrĩa gũtarĩ kũru by the way niĩ na Madena niĩ ndetirwo deputy president na nokora ona ndũkĩona ona matimenya ndathiĩte before andũ mambie kũru macani na wanja gĩtiribũ kiu nĩonire ruo mwana ũcio nĩ akona Ngai mwana ũcio ona thaa ici nĩ mũmuoni ndũkona ũrĩa athakarĩte ona ndũngiuga nĩwe
thakarite muno ni ndathire kwa deputy president Kindiki na kwari I think it was in February 2025 idio Karen na andũ ingĩ nĩmahingĩrĩirio nja after event athirarĩ toyarĩ ta empowerment rĩ nĩ ndarĩkognizirwo kũu nĩ mũheci kũrũria na mũheci Icũng'wa akĩnja athiĩ hũrwo mbica na Kindiki ngĩkĩhũrwo mbica akinya nĩ thaa cia kũinũka rĩ kĩrwo kwĩna cai wa thaa 10 ũguo kĩrĩa MP na mabishop na the deputy president na Wasuguni no waigire Wasuguni MC eni agwetire ũ na Wasuguni uthie wone munene ndaiga ndatwĩka billionaire niĩ ngĩgucia andari na tũkĩingĩra bandĩra gũtigaga tuonaga MCA kĩnyuĩra cai wao nja niĩ ndĩ haha he munene nginya MC agĩkũyũ rĩ nĩ manyire kama kiro kama ndaina muno ukinyira gũkũ atĩa rĩu twĩkũ gũkũ no kũrehire kama hene ngai rĩu hĩndĩ ya kũnyua cai rĩ MC arĩa mamũragia ciũria rĩ marĩ swimo-inĩ hau nja makĩnyua cai ho mwĩna munene nĩ ithuĩ twĩna munene na MP na mabicofu kĩmunene akenio nĩma atuĩse mũnene wa nani kĩmwĩra Wasuguni agatheka akĩga Wasuguni kana igore igaga akale ohetagia aigaga Tikwenda kuhũrwo nĩ andũ online akĩnjũria wĩtagwo ũngĩ atĩtagwo Wasuguni rĩu harĩa hamũthekirie rĩ nĩ kũigua ndĩ mũthuri mũthuri ũcio akĩndete takĩ ndaigua agĩtheka nĩ athekaga ũguo dada mĩtheko mĩnene no ũguo kanini ũguo ngũgĩra ke ngwĩre ngĩthiĩ gũpost mbica mũthenya ũyũ ũngĩ ndamĩtharirie ĩna ndeka 10 tondũ andũ kũnuma ngai post atĩ ngeithĩtie kindi ĩhĩtire nĩ kwacũra maguta mau ngire cio ĩrĩ guoko tiga watha niĩ ndakwĩra ndapo ndĩmũgeithĩtie ũguo ndĩna gathuti ka blue ũguo andũ makĩũnũ mangĩmĩiga thĩ na ĩkorwo nĩ thaa ndingĩtharia ngai atũtwara level ingĩ rĩ ũkonya ndũkainĩ ekaga tondũ reke ngwĩra atĩ nona nginya fana cio atũrumaga fana ngĩheo chance agũthiĩ kuo rĩ angĩrara kuo no athiĩ nona na to niĩ athiĩte gũcera rĩ ndĩ comedian rĩ ti ciaca ndĩreka rĩ ngwaga gũthiĩ nĩkĩ ũguo na kĩndũ kũu kĩritũ mũno ngũgĩ ngai nĩ ngai mandari no nĩ akiuga mbu gwake arirwo ngũkũ ũtukũ ũcio na mandena kĩendwo kũu nĩ ma MP ũguo nĩ akanyokagia wega ngĩmĩra we nĩ gũtonga inyamũ rĩrĩ rĩgagũteithia nĩ rĩgagũteithia rĩrĩ ndũkarĩkunĩkage mũno na itigakũnogie ndigakũnogie nĩ gũtonga kaja MP amũroraga akamwĩra huyu ulisema naitwa nani atagwo Mandarina ugire etagwo Mandarina Mandarina kamera etagwo Mandarina nĩ mũrathime nĩ mwega biũ ugire ti mwana nĩ aciororia nĩ ma MP ũngĩte kũgweta no wega no akĩona ngĩakĩhingũra mũrango ũcio agĩcoka nyingĩ gwitũ kĩgĩa na empowerment tũgĩthiĩ kuo niĩ na wa Kairũ na Mandarina ngĩenderia mũheci kamithirĩ ngatwarire mũtumia wake deputy president ningĩ ngĩturenda ekĩorumo angĩ makani support angĩ makanuma ngĩkiuga haithuru ngai mũrango ũrĩa nginya hingũrĩte rĩ nĩwe kũ sustain manyita ngai akĩreke Musa ciarwo rĩ ndagakue rĩ nĩoĩ ona kĩro nyũmba-inĩ ya mũthamaki rĩ nĩoĩ ũcio na menye nĩ Musa na mũrage ũguo arereirwo ũgwati-inĩ ũrĩa wendaga ciana ithire cia tũhĩ ngai akĩreke atheremere kuo nĩgetha agakũra ciana icio kuo
kuma moko-inĩ ma mũthiro wa moragara. Ngai no akuhereirio campaign ya thũ ciaku. Yes. Ithekage nawe. No itiũĩ. No itiũĩ atĩrĩrĩ nĩ mũrango Ngai ahingũra. No anyita. Ũguo Ngai nĩ hũthagĩra even njĩra nĩ cionekaga ciĩ njũru mũno gũkũ kwambararia. Niĩ ngĩthiĩ kũu ngĩheana tũmithi. Isamu nĩ ũnjĩtĩirie cai. Ndatia tũmithi rĩ ngĩheo kagĩ na kega ngũgĩ. Ngĩwaringa wa thutha. Ngĩinuka ihenya. Ngai wakwa. Niĩ ndakora maũndũ marĩa Ngai anyonia 2025 nĩ maingĩ. Na marĩa kũnyonia mwaka ũyũ nĩ kĩyo maingĩ makĩ. Ĩno kuma hĩndĩ ĩyo FIFA ya mbirindire yahwa. Unaona kuma hĩndĩ ĩyo 2025 ngũgĩte. Ona wakĩambia gũthiĩ nginya gũkũ mwĩna baby top. Ĩni. Hau nĩho nginya tũkambia gũthiĩ na Wakirumba Kameme Road Shonaki. FIFA ya nyambia hau ngũgĩ. No FIFA nĩ yambire ndĩ mwana mũnini mũno. No na FIFA ya Ngai ndĩgũtigaga. No na nĩkĩo ona kũgĩũka mbara cigana atĩa. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũtoire ndũkanina. Nĩ ndaigagima atĩrĩrĩ. Andũ nĩ aingĩ mũno nĩ mangĩanyitĩte guoko na matianyitire. Andũ nĩ aingĩ angĩatũmire nginya hau nginyĩte. No Ngai ũgĩthondeka njĩra ngĩmenyeka. Ũguo angĩkorwo nĩwe atũma menyeke rĩ, nowe ina mandate ya kũni sustain kana kũnduta handũ hau. Wanyita. Na nĩmenyaga Ngai angĩhingũra mũrango wothe rĩ, nĩmenyaga nĩ Ngai wahingũra. Nĩ ũĩ mĩrango ya Ngai. Ndatĩtwo president. Ũndũ andũ matoĩ. Ndiũĩ. Nĩ ndatĩtwo. Nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ndatigĩrire ndikahũra online. Kaĩ ũgũrũkaga. Ingĩakire atĩa nĩguo kwarĩ kũrũrũ hĩndĩ ĩyo. Ndiathire nĩ ndaremirwo. Niwona hingo iria tũhingagĩria nĩ icio ngiuga mandathi andũ ũrĩa mekũnyonia. Rĩu ndiathire. Ũkĩhĩngĩca hau. Ngĩhĩngĩca. Ndahĩngĩcire. Rĩu kaĩ mũnene gwĩtara no ũtangĩthi ndanjĩte rũciũ ndoke kuo. Nĩ gwĩtĩra ndetigĩrire. Tũrũmenye nĩ atĩrĩrĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Proverbs 21:1. Ngoro ya mũthamaki moko-inĩ ma Jehova o ta mũtaro moko-inĩ ma mũmĩunithia amĩerekagĩrio kũrĩa arenda. So the heart of the king is in the Lord's hands like a water course. Ngoro ya mũthamaki yathagwo nĩ Ngai we mwene. Ngai ũmĩathaga. Ũguo nĩ anjĩtĩte na nĩwona destiny help yakwa 1 million nĩwe ũtũma mĩrango ĩyo mĩingĩ ĩhingũke. Ũguo niona ngĩruma atĩa niĩ ndikamũruma ũguo ngũgĩ tondũ nĩ andũkire kĩrathimo nĩ ahũthĩkire nĩ Ngai atuĩke ndaraca yakwa. Niĩ ndĩ mũndũ ũcokagia ngatho mũno. No ngĩjĩkĩra ũndũ nĩ gũcokeria ngatho mũno na ndiriganagĩrwo nĩ kawega mũndũ ananjĩka. Ũguo ngĩgĩtwo kũu ngiuga kwambe kũhorera ũguo ndiathire. Unaona. Na ngĩra mandai na kĩrakara mũno. Tũthiĩ mahima kwambe kũhorera. Tondũ ngira nditijega. Ba tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo rĩ. Niĩ ona rĩothe anathio kĩro development na kĩrĩ. Niĩ ndiathiaga campaign. Rĩu thiaga wĩra. Thiaga entertain andũ aya meko aya mokire empowerment. Tondũ no mafans. Tondũ nĩo mafans akwa. Ũguo niĩ thiaga kuona mafans makwa ngamathekia. Na nĩkĩo kuma the first minute to the last. Kĩrĩa nduga 1 term kana 2 term kana 3 term kana kĩ. Thiaga ũgathekia andũ na nga-address andũ ngauma ngathi. Tondũ we wĩra waku ti siasa. Tondũ niĩ ndirĩ politician, niĩ ndĩ comedian. Na no twarĩ ingĩtwo hiki ngũgĩ, thiĩ ũhiki ngeke atĩa. Na ndũngĩtwo hiki wa andũ tondũ tuge ti Agĩkũyũ ndũgũthiĩ. Yes, uga atĩ ndũgũthiĩ. Nona, ũguo indo nĩ ndetagwo na ngathiĩ department ciathirire tondũ wĩra wakwa nĩ wa comedy. Ngathiĩ ngĩka comedy ngarĩhwo. Niĩ ngoragwo wĩra ngũgĩ. O ta ũrĩa ũngĩ, nĩ ta ũrĩa athiaga kĩrĩa arũracio kana kĩ. Na ngathekia andũ ngairukia kĩmbeca. Ũguo niĩ ngo wĩra. Na ndũkaigua njugĩte anga ũ. Anga ndakwĩra ona Gachagua angĩnjĩta thaa ici ngũgĩ nĩ ngũthiĩ. O ndathiĩ entertainment kuo. No na ngĩgĩa event. Na arabatara andũ. Ndikwaga gũthiĩ tondũ niĩ ndirĩ mwana siasa. Na tondũ niĩ njũĩ ũrĩa athura come 2027 rĩ. Kĩrĩkĩga gũgĩthiĩ nĩkĩ. So ona metho nĩ aratakwa akarungo nao. Unaona? So angĩgĩa ũndũ rĩ kuga atĩ onĩ Gachagua atĩ nĩ wa tutamu atĩ no one term ndingĩthiĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩwona tondũ niĩ ndĩ mwana siasa ndĩ Mũkenya ta arĩa angĩ na ndĩ mũthekania. So athi kuo gwĩka atĩa gũthekia andũ njoke mũndĩhe nyinũke. Niĩ ndĩ mwana siasa niĩ. No wonete Ngai Ebeneza. Nĩ nyonete Ngai niĩ ndakwĩra tiga nĩ Ngai niĩ ndiĩ kũrĩa ingĩrĩ ngũgĩ. Na andũ atatũhũrĩte makamenyaga atĩrĩrĩ kũrĩa tumĩte. Wanyita
nditangionire nginya namba ya MP ona gwicire namba ya MP tari Mount Kenya ona mwaragia nao ni twaragia nao no okwi hindi nginya ingethire okumakinyira ndimage ogwo hindi no Ngai akinyire ihinda ri ekerikinye ndukahingirire ihinda ona ndirira muno aguthie kwa president by the way ogwo Ngai athana ni athana Ngugi na andu nimetikire ogwo Ngai agwathanira we andu nimetikire Ngai ni agwathanira na kirathimo giaku tikio giakwa yakwa Ngai agire through MP no ko akua kagerera through muhunjia kana mundu ungi lazima ikue ati tondu we ni wika interview ri kiu nikio kiria urathimeirwo ati ru dige ati uka comedy njoke interview ogwo o mundu ni ari njirira Ngai amuthondekeire na ya kinya undu njui Ngugi ihinda ria Ngai ria kinya ni ria kinya wanyita riu ri na nikio nie njuga ndigatiga kuhoya tondu thono nyingi muno nona aria matucegeru ni andu ingi muno nona aria kiro muragio ngithira Ngugi ni andu ingi muno ni monaga ngietiriri ntwokire hau gia gituhe favor na tugitura tu relevant ogwo makona atiriri uyu angieheranga no nginya handu hana makayo atiriri Ngai niwe kiria uthondekaga andu hau na ni wega mumenya ria mukuna tukihurwo bara guku social media ria andu mendaga gutweheria haha o twehere there's nothing no humoderi ona ndicio ona bonosi mothe wa makiuga ri they arise mengi makome maheni by arendo wehere tu nigetha umutigire na aringi yathirwo ni mundu wona ugikora comment ukona ina sudo kona uyu mwana ndamenya ni ng'ania no ndungetindo kimuria tondu haria Ngai tugite ni hapurunukaga andu ingi muno me thutha witu menda gukambere witu no Ngai atakoherete hau Ngugi nduri mundu gakoherio nao kana tondu Ngai niwe the author and the finisher and the finisher na igaga ni fire si fire na ngigete atiriri oi uhoro wa kiambiriria anyitete kirikiro oi uhoro wa kirikiro anyitete kiambiriria and the vice versa is true and the vice versa ni wona ogwa hinga murango uyu oi ni murango uyu ngekuhingura wanyita ogwo ni akoo kwi mundu takona stress ni ni ndagire stress ithingi gatiriri nona iko ngigite undu uyu ni ukahanika rucio ona wiki atia no nginya ukahana tore mwathani igire rucio mutu akorwo we dinari igire ni aria atetekirie ni makuire meruo mutikauria abonire na ndaurire nona ogwo ihinda Ngai anarikinyithia ri ni akuheaga grace ya go sustain level yori tondu fatara grace minene riria ukurumo ni umakaga ndamakaga ndukurumirwo gatundu ingerumirwo ri ndamakaga muno ngarigwa atiriri kaigwika atia otha ici ri ndasukia kuma atiriri uria uranuma ri oi giki da post oi dada Sara no ndoi wa weru riu tane ndari Kiro Heavens last week ri ndacemania andu makana kauka guku kamiraini kwa ukawiki atia nona ungi survive atia utari na Ngai ndungi survive naguo so ndungi ni monaga atiriri ni makoi muno no moi kiwe wa post ngacoka menya atiriri mundu wina stress yake mundu kio ni stress by the way ndari ni naku ogwo egukurumia witikie riu na higa matu ona dio no ndu munene thiko ici tondu na gutikirire tu itari ndetu online kana kwirwo nduka na kindio itari nderwo ni ungire kuingirwo mugeni riu atire riu ni sisi akwire tungenda kuigwa ati ni wanyita muruthi kia hinya tuone kasavo ndone kasavo ndemegweta na rungu Tetarazari ajita muruthi ndi aripa muruthi otonge kinjura ita unyite ona tigwo ungikinyita muruthi ucio kanamamba kana njogu no njogu ngikinyira njogu iguru no anyita riu so far no njogu iguru aigwa no ndumekire gwo tondu niguo gugukinyira no anyita Ngugi ogwo nona haria nginyite na njira Ngai ni thagio ni bara ya 2022 iyo ni animal dire ati ne ngikora nona ngikora ne numetwo ataka mama ka muno makine na gama niki no ni mundu andikite atiriri andikite atiriri ati Ngugi ni mukora udio riu uyu andiko uwo niki na ndakoi hani jui we batendo kuinicate andu aria angi ndi thiko ici ndiretwo cross dresser niki mundu mekira nguo cia mutumia angi makanja ta semenya
Semenya no kutuika guys yagaigiri agaki na hindi yo ndina kamwe keho kanini na mundu no arenda gukuruma gakware kau kahoreirio hau nekara ihuko eke ndige kwena agatingirariria mundu muhutu ndoge gwikoka undu ora kopio ndo mune ndoge gutira ndoge gutira thara eni nege ona no gaciarithie thaici kangiera ogwo kuno kwa ni atrere ndio ndu itari ndetwo online ndire kindu itari ndetwo ndire ndeko ndio itari ndakora numetwo kana kwi blogger kana ki ogwo ndigweciria hari undu o mugeni riu ngwitwo ate unyinainie ngugi ndigweciria ni uriku anyita ogwo nikio ni ndimakaga ona ingia nikuo kana ki kana ngore ni ngutenda na njira njuru amagura thima mandari na kai ni wararegamira ko tondu nie ndioe ngithire o baigondo na honda kionda myenda nenehire nie nguthie njuge undu na jokes yakwa itari undu munene ona ndiramin wakora ndi kurire bukire online no ndo ngai anjikaga nona ona ngitirite na njira negative ni ahire grace ya ndimenyaga kana ni ndiratrend ona njiragwo ni angi ta hinde nyambira andu akireo mahuragira makanjira ire ni waragamira ku ndo ni ndi nyomba uguo ndiamenya ni ata kurathi to ndugire undu te kiota na bad intention nona no tondu ni marona gaka ni kanyaga ga ukuru ndari maekata makothira no imagine gaidari areka ona maturumia kana matucinire kana marie citu matiri matwika undu na ona muti ungitemwo ni urirukaga ringi ngugi nona andu no meceni maguceha muno no muti ungicehwo ri ndukana ringi na hinya mwingi muno tondu miri yaku ithi muno ogwo we wihithe mbere ya Ngai tondu na ndukona uru iyo ni uthira andu marigagwo ati wikaie na wigite niwe ngugi gutiri mundu ngikweheria hau wese andu ingi akenagio ni guthika meme na tiruga ati angagetwo kameme angagathiru kana kini andu ingi muno na ngenda guka hau ndi ogwo no mahuthe anything na ako andu matoe industry ici tukoragwo cie wiru maingi muno etiguo kwina mundu uri ugaku ari yes rĩrĩa Ngai ekũrathima acio angĩ marorio gakua tandĩ thibitarĩ ndĩrakĩhoyaga mũno ndũkareke mangue maitahikanĩtie na rĩu kĩrare na wiki mĩeri igana na mũhiki itũrete nginya twakwa niĩ ndirĩ hĩndĩ ngakua ũrarage nyama-inĩ ta ndutu ũrĩa ũiguaga ngaigua rĩu na atinda hao na tũgĩka atĩa rĩ niĩ ngũthiĩ gwĩkũnja ngũgi gũkora ũthondekeirwo iruga no kuritamura ni ukenete ukihumaga kwa Johana kuhuma akware wala kunoga na ndaike basi kwenda na mundu wako bana ndaike bero cio ndu murerekite kanoga theka riu ndu ni mamenye Ngai ni uhingira mirango na kaiga andu hau mari ariwe na etwo ni Kidiki no thingitwo ni Ruto ni ngithingitwo ni Munyoro ni ngithingitwo ni no ngitana ngithingitwo ni Trump ni nguthie tondu ni ticiata ndira nginya Museveni ona Museveni no ni ndaigiro ndu itangika ingithwo ni ta president to thaici ndingithie kumuheni maundu ni mega ngaguthiite guthinde mere ure nituratinio tax ni muno online nitureko atia thibitarĩ itire ndawa gutire ki ogwo ri ni ndingirira nda yakwa ni guthinde mere munene wa njeta kuhana tondu ndona horia mahitagiria ri ni mathiaga kwendithiriria nigetha ati makarira ho ni ngathire mere munene kuhana o na andu agwitu ri ni marenda kina andu njiguite ni marenda kina tondu uri ari urindekairire kire start riri no ukorwo nginya kuigite hu ndu inde ta riri ndi mari moragwo ni Haman ogwa kimira thie warie kwi muthamaki Ngai angiundu mangarire muthamaki ri no kono ajikwe no ngithi otherwise gukihana ugo thank you you know sometimes you unote kumenya ri you are speaking to me directly yes ni ciugo kia mwatha to nino amen good ngadu kihaivera aga ni gwikura kambuni ndetwa mental asogoni counselor mentalism
Ndire njendete kiugo kia Ngai. Wandikirete muno. Thini wa Jeremia 17 muhari wa igati kugotwo ni kirimi ni mundu wehoka mundu wa guku thi kana akihotoreho kihinya wake we mwene. Yaruga vasiti kuiga atiriri no kurathimwo ni mundu utuwa Jehova mwihoko wake. Ati hana ta muti uhandetwo ndari-ini cia rũĩ ati ona hindi ria kwina riũa muti ucio ndumakaga. Ni mwindo kwina riũa niki ni ndio bara inene. To ni umenyaga ati miri yayo ikoragwo irikite kuria irikite uguo. So Ngai witu ni atwendete muno na kiria Ngai atwirire no agatunengera. Ona akorwo akagerera njira hana ati ari no agatuhe. Ngai gutire njira Ngai atangira akuhe kindu. Nona kiria giothe endaga gukuhe no ikona gikuitwo ni thu yaku. Mundu aigire atiretagwo Pastor Betty Victor kona kana Kayole ati Destiny Connector waku no akorwo thu ya murata waku. Destiny Connector waku no akorwo murata wa thu yaku. Ona akorwo thu ya murata wa riu ni tatuge ni ta Madarina. Destiny Connector wake akorwo ni ta wa muratha na no ko tutiguaine. Ogwo ri ndabati kumena wa muratha tondu we mutiguithanite tondu gutire njira Ngai atangia agera nginya njira iria hithe muno Ngai ndangitwirika uria atariĩ. Ugire atiriri ati Ngai no akuhereirio kambi-ini ya thu no kurire kuu no tuike mundu begatatu-ini ga thu riu hara kwa ndaha Ngai ni uhithe uria wahithire Musa akohithe ati one maitho-ini ma muthamaki ucio amoragaga ri Ngai akigiria ndakoragwo no arererwo nyumba-ini ya thio yake. Ogwo Ngai no tume uria ge ukanywa kambi-ini ya thu ciaku to Musa ari ya wega mbere ya muthamaki kuu na akarerwo ni mwari wa muthamaki o aria magerie kumwika uru. Gutire njira Ngai atangigera andu ni matige maundu maingi. Andu metikie Ngai. Ni metikie Ngai uria kaga. Yeah, believe in God ni egwika ni wendu kamake na onaikara na wagoka. Ni akijukire na bado ndokite no eguka ino no basi cia mundu maria kite mwako no niguthie tua cia nja bũrũri nyingĩ muno na mwako uyu kwina uhiki wakwa ume ndemwana akoyo niguo ngukinya mwaka wa 26 uri na kahinda kenya birthday yake yake menya no nguhikia no nyingi ndungithikanĩtie ũguo nyingi macoka gutigana kenya benjigue nisikize ground kiama yakwa ni gasikiza ground na ndaiga single the single one time haya ni one time single no wetire kiko gya two tab ni waiga. So thank you very much. You know that is so encouraging. We want to encourage you na weraturira ati Ngai ni okaga. No matter the challenges that you are going through. Gutingiona ni ndararagira ngugi. Na kuria njikaraga ni ndageraga kirio ngirira na ikone ngikara kuta guku ngathukirwa ode bathi ni kana kingona riu nikuo njikaraga ta ku. Kodo speed limit ni ya 15 km/h. Madina ni moka kuu. Ni fio. No nginya mahure thimu. Ku nyingi ndungikingirora uguo. Utegete kiria urajikaraga ni kuhura ngeti kuria mbere muno. Uge wathi kwagania. Toka Avenue 10. Ikira. Na we ukorio kana wina arata. Ona ndirakimuno wa kamera-ini kia nyumba hau. Ucio ni mwiso ni ndungusa twa Madarina mweke ingire. Te ndunguse. Ndunguse yani. Ya ne ndunguse reke ingire. Ai Ngai. Ni banyita. You know, my take home we want to encourage you ratwirorera and this our parting shot atugikona ngurue muti iguru umenye hena mundu wa miambararitie. Ona ithu muno na tuikarite haha hena hena urio tuikaririe handa ithu tukagukwira no turakwira ithu ni Ngai ona acie ngibona hena mundu maikaririe ho no akona ni Ngai kana akona magongona mao kana niki ta njira atiriri ngugi ni akiruba arayo ringi aria na Madarina ona rimwe ni akwira thuku tucukane na ni mundu ndona agire na uria ngimurutaku ogwo gutiri handu Ngai atangiria nginya ndama turathie nginya babathi ndemao ngugi wa Karanja wewe kidogo kidogo nyama mukuha nusu ni tuigwa twaria nginya na ngugi no ya mundu kuonaga akaga angikuruta ku yani utire haria njitikitie utire handu Ngai atangigutwara na ona angikwira igitatire Bible-ini Isaiah 43 ati onongira ndiandiku
ndikuo ndi hamwe nawe onongera maini maingi ndikuo nona ogwo Ngai nĩ atũma tugererio maĩ-inĩ kana ndĩa-inĩ kana werũ-inĩ kiro nĩgetha agaturuta kuo na rimwe tugatheremera kuo tota Isaka handie na riũa na agĩka na ketha na riũa ogwo any challenge rona ko nĩ basi ona kana ki ukamenya Ngai niwe tumite ihanike tondu njiraga mundu Ngai angiuga rucio kuge gugakorwo na ngari ira wiriragiria ndukamenya kuria kaima no igoka angiuga rucio ndugakorwo kiaria ndugakorwo kiaria ogwo haria Ngai abangire ati niho muture waku kirogatanira ri nioe niha na nioe akahuthira ki kana u gukigwika atia guthondeka njira ogwo ndu nimende Ngai muno mamu mathie muno memwihoke tondu tari na Ngai ndungika Ngai niwe maundu mothe Ngai wa Wasuguni Ngai wa Dada Sara Ngai wa Waweru hinya muno ngugi social media ni Dada Sara Facebook Dada Sara Instagram kwa degree 70 followers Instagram na no warutako ya kwa ndoini uguo nie ku ni foretwo ni andu anene nginya kina Femi One Avril Pierre McKenna Kate actress Njugush ni mujiru ngiriku Prince Inda Mandarina negafuatete kandungusi gaitu mamenya ona YouTube ndekuo Instagram Facebook TikTok ndekuo adora boikagiria kanyamu ndo makurathimbaga amatiria ngamonie kaida he milioni mere no urabatara kanyama wiki no ndirabatara cia maguta ma ngari cia service cia ku maintain girlfriend modabatara maundu mengi muno Alfred ndore tigamia kiria unaona ngimo post guthoma kukungi ngithoma kiria kaya kurira kinya yako date digane ndure rakinya yako date ndeteithia na guoko riu ri ithe ndukoretwo giteithia kunyikiria boxi so Ngai twenda namba yaku ya thimu mundu agenda gukwariria namba thimu ni 0708 11 93 94 iko ya M-Pesa na WhatsApp ya business Margaret Maina aya ni nginya ni M-Pesa ni Margaret Maina ni after my sister wa passira 2018 arohuruka uhoro ni ahurukire temere ndari uhoro ngiarenda miaka 8 ri niki agikorwo atigitie ito ndakihurukire tene yahurukire ni thank you muge na mahinda mengi asante tunawapenda tu sana it was so encouraging tunapenda sana thank you for encouragement that was awesome amen thank you glory asante glory ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town South Africa ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie huko kwa Mavo Hill Safaris wĩ sawa huko kwa Mavo Hill Safaris wĩ sawa huko Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani Mombasa Masai Mara Amboseli Naivasha Nanyuki nginya kuhaica kirima international tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar tugatwara andũ Cape Town South Africa tukamatwara Bali Singapore Malaysia Thailand ona nginya Dubai oho twina ofa ya Dubai irara nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatarĩ na visa fee nayo ni $130 no he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee
Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.